no oria bunge kurumirira mawatho maria mathireirwo. Honorable members, as we commence today's proceedings, permit me to note that I'm aware that yesterday the Deputy President of the Republic of Kenya held an interview with the local media in which he laid out his defense to the special motion before the House. Whereas Standing Order 85 prohibits members of this House from anticipating debate of a motion for which notice has been given, the Standing Order, when broadly interpreted, also extends to non-members, especially persons affected by such motions. Noting that the special motion is scheduled for debate and voting today, I believe that the Deputy President ought to have exercised restraint and refrained from holding the press interview. It is noteworthy that the Deputy President has been given an opportunity to appear before this House to make his response to the motion in accordance with the rules of natural justice. Be that as it may, I will not wear the hat of a judge on this matter, but permit me to put it on record that the conduct was, to say the least, abhorrent and decided conduct in the light of the proceedings scheduled to commence the House. The House is accordingly guided and will now move to the next business. Na thutha wa maofitha a borithi gukorwo magomeirwo ni mirimu ya meciria iria icungagiriria kwihura rithathi na kwegera ngero, riu gikundi gitari gia githirikari kia International Justice Mission ni kimathomithitie mari na athuri a nyumba 10 mwena wa Embu, ta uria turatamburukirio ni Macharia Mohamed. Maafitha borithi na athuri a nyumba 10 kuma sub county-ini ya Embu West nimamukirite mathomo ma kunyitanira na kurutithania wira hamwe maria matafanitio gikundi gitari gia githirikari kia International Justice Mission. Turetete maafitha borithi vamwe na ekaria matura kinya community policing niguo tukorwo tukimenya maafitha borithi makoragwo maina mathina mariko na community nayo kana ekari makoragwo na mathina mariko niguo riria borithi raruta wira wao matigakorwo maina urito na riria kwaumira isanga na kuma turare gutigakorwo na wa andu wana kuma torare kwigumiria mathie makaripote undu thiine wa vituo vya polisi. Community policing ni watu wa kujitolelea, hawaendi training yoyote. Wakati tunapata warsha kama hizi na kukutana na maofisa wa polisi, inatupa motisha zaidi kujisikia kuna watu tunafanya na wao kazi, kwa vile sisi tunawakilisha polisi kwa community na tunawakilisha community kwa polisi. Afitha kuma gikundi kia International Justice Mission Joseph Kariuki akiuga ni maramurika mirimu iria gumagira maafitha borithi riria mari mawira-ini. Guku Embu maundu maria turaririria muno ni maundu ma mental health, tondu niturona kwina borithi aingi mena mental health problems. Inyu ni muonete magatheti-ini kana mukona ma TV-ini ati borithi ni ahura mundu rithathi. Ta haha Nyeri ni twari na cira ucio, ona Kiambu ni kwari borithi oragite mundu ni undu ni aregire kumugurira njohi. DCC wa Embu West Masigatovu mena OCPD wake Zakaria Omai makihimbiria mathomo macio na kuga maafitha ao ni makugunika na njira nene. Tunajadiliana pamoja utendaji kazi wa police officers na changamoto ambazo wanapitia wakati wanatupea usalama. Na nimeona ni jambo mzuri kwa sababu officers wameweza kutuambia ile changamoto ambayo wanapitia. Ofisa wetu wamealikwa wahudhurie hii semina kwa sababu ni ya muhimu sana, kwa sababu inahusisha kazi ile wanafanya na ile wanafanyia pamoja na jamii ambao officers wanahudumia. Kuja kueleza officers changamoto zile wanapitia na vile wanaweza kusaidika wakati wanafanya kazi zao. Ngiribotera Kameme Kayuka mwingi kuma tauni-ini ya Embu, ninjitagwo Macharia Mohamed. Na riboti ya Macharia Mohamed ni yatutirihira mohoro ma thaa ithano mangi mari gukinyira wona ciahanda thaa thita. Njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka mwingi. Ugikorwo wina undu ukienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thai ya mitambo ya Kameme Kayuka mwingi.
Jumatatu nginya Gatano Nidhani ya Mushaga Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago muthe ne idharia Shaina T-Master ukireherwo ni alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme akaenda wapi? Yugoslavia. Shajamoka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Miracle Bebe Yana Kenene Control, the real deal. Kiria mwandu wakwa heaga yendige mwera na kiria mwandu wa mbebe kirona nie ngiuga kadogo ya fagia tigaga yende nara irwe korani tikuteni ye maramara twale Mathare nyumeto negoma na kia kauma ne ciake maitho monana goma ikerigeka toe paneria ifudha na yekua na tukiendana na leo tena kana lolo lia kamoana tumaga goma twendanire Mathare matukiendana wendo wa Mathare Mathare nire miena iri ya kanarume negaya netio naruriria tutikonane nyundo wa Ngai mwene wendo agituma tuonane na tondu wendo ni wake tukiona akili twari Mathare nyumeto ni ngoma na kia kauma ni ciake maitho monana ngoma ikerigeka twaibaneria ifudha na yekua na tukiendana na leo tena kana lolo lia kamoana tumaga ngoma twendanire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare wendo nikire hinya muigia tene nyo mothe onanagia baby nawe utetaga sweetheart Ni mati wendo ni uri Agikoro ni ithue Twendanire twi machithi Wendo ni marurume twari Mathare nyumeto ni ngoma na kia kauma ni ciake maitho monana ngoma ikerigeka twaibaneria ifudha na yekua na tukiendana na leo tena kana lolo lia kamoana tumaga ngoma twendanire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare Mathare ndigacoka ringi nyireke ngwire ndikienda nginya gĩa kũrota no ngũrũke rĩngĩ na ndũrĩa wabata mani atĩ nĩndaumire nawe ndikimakona ndagũrũka wandora ndĩ bomu twari Mathare nyumeto nĩ ngoma nawe ũkauma nĩ ciaku maitho monana ngoma ikerigĩka twaibaneria ifudha na yekua na tukiendana na leo tena twana lolo lia tukuana tumaga ngoma twendanire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare Ocendi Muthamurigo Tabo Wakwero Unyamurigo Karim Studios Amurigo Viki Vikita Wamapias Inoka Como Smart Yeize KFC Genevieve
wajasalimiwa webandero nini Webande saiki. mutige iganira Inoka. Miracle baby yana kenene Rocket Roll. The real deal. kiria mundu akwaheaga Ndingĩmwĩra na kĩrĩa mwendwa ambendete ngirona niĩ ngiuga na ndogo ya bangi atigaga niĩ ndĩ na raha ndĩrwekora nitikutenĩ ngĩ maramara twari Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twahĩmbanĩria ibunda na igĩkua na tukiendana na rĩu tena kana roro rĩa kamwana tumaga ngoma twendanĩire Mathare matukiendana wendo wa Mathare. Right, are you ready for the bishop? Rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ no ti ũyũ Raina. Ti ũrakĩingĩra. Ũyũ nĩ Karoka True. I tell you Karoka True na Miracle Baby. Wendo wa Mathare tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gũkũ nĩ gwa kameme thaa 5 na ndagĩka 18. Ndagĩtarĩ His Grace Bishop JJ nĩokĩte nĩ ũndũ wa mageca ma mũtũrĩre twanjirie na depression ya mũtũrĩre rĩu entitlement gũthinĩkana na maũndũ matiganĩte. He is the doctor in that, he has a doctorate in that. Wow. Na you are ja asante sana nĩ tũgũtambũra andũ maigana ũna nĩgetha tũcoke tũkĩ Nikĩwona watithio rĩmwe nĩ message cia kũrĩa online you know right. Nĩ ndona Alex Wajami Pishori Rice. Yes, mũndũ gwĩtwo Gateio Rogondi. Gateio Rogondi nĩ akinyire akinyire tene mũno gũkũ. Jerry James aroige mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Jage Chicken. Hana Juma Milton Kings. Mũndũ gwĩtwo Bonua Brimac Electricals. Joram Wagekomba. Kife wa Jamis Letha. Goge Isaac ekũndũ gwĩtagwo Mambatha. Ageithĩke mũno atũgeithĩria andũ othe a Mambatha Sirunga. Wainaina Shakes. Yes, nona mũndũ ũgwĩtwo Kife wa Jamis Letha. Wambui wa Gĩthũrai Fortifier nĩ anyua cai igania. Greenlight Electricals manĩrĩirie kameme kũrĩa Nyamakĩma. Grace Gaithuma. Tom wa Smart World. Rachel Jerry. Nottingham. Kuria wa Mario ageithĩke na nĩtũrarĩ na babies kũrĩa mwena wa 1 2 3. Ageithĩke kũrĩa Yukos na ageithie Mrs. Kuria. Yes. Mwagi Exhaust kũrĩa Naivasha. Wapa. Atũgeithĩrie mũno mũndũ gwĩtwo Kanywa Victory. Angakere. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwai British. Roger Wanyama kũrĩa live on Facebook etereire Bishop. Mũndũ gwĩtwo Simon Shobo wa Signature kũrĩa Murang'a. Regina wa Mũgũnda. Shiko wa Delight Sneakers. Wilson Kirago HSC. Mũndũ gwĩtwo Grace wa Samira Mobiles. Wilson, thank you. Anasema we smart muno. Dina mchungaji baby top. Ana wewe smart. Thank you. Umemix colors. Unakaboa sana. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ndute ngũthiĩ ũkarega. Ataraka mkau na cai asibi ni mkau. Lakini kanyo ulikuwa umevaa hebu kakona colors gani? Kakona orange na yellow, ukona red na black na white na blue red. Yana mukugabura. Hizi ni flag ya Germany. It doesn't matter. Umevaa colors mob. But unaka very nice. Alikene mariga you looking mwah. Oh, thank you. Looking good from Nandi Hills. Wow. Caroline Modoni. Thank you for the compliments. Boston. George Mogaye kameme ini. Tuwakera negetha tuthikiririe Bishop twe mwena wa China. Ucweta wo Maina Chinku. Ageithĩke mũno na tũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo DJ Seismographics. Asante. Na mũndũ gwĩtwo Patrick Karani. Seismokoragwo China. Akili yako iko kazini. Ndauma China ndoka ihenya nginya Bruce Spring. Mathaa tũtarĩ tweteire Bishop.
Tobe tusoto na thimu. Bishop akuja, Bishop anakuja. In a few. Aratorera magesha ma muturire. Yes. Magesha muturire makoro guku kameme-ini. No ngeigua ni ukwenda kwanjia maku na hau riko ri. Omega. No gitura guku ta evangelist wa Ngonjiri. Ti ore atabagira ita. Ni ya kameme. No ngithi haria mitambo-ini ajia yake no njega tukuona. Ata no ria muono ni ita. No ni ya kameme. Magesha ni makameme jajo muturire ya kameme. Arahuka ya kameme. Aya mari kundigwire tamathire. Acha. Chayo kaudi kaka bebe. Ati arahuka leo arahuka. Tokado okere una bote. Jorua kazi tika kodo. Otorere wana mwingi muno. Oyo muturire ndukwenda mapuresa. Ya biru ya Safaricom. Ofa ya Jisot na bonga runi cokete. Uguo ni kuga ni hinda ria kuria ku upgrade kuma kugura smartphone area turawirirageria utigane na thimu yo ya kabambe. Thimu cia smartphone ni njega muno tondu ukuhota kuingira kuria TikTok, ni ukuhota kwirorera movie kuria YouTube, Snapchat, kundu kuingiwe na thimu ya smartphone ukuhota kuona maundu maria mothe marathie ta maria marahanika umuthi kuria bunge. Uguo riganirwo ni kabambe uingire digital. Jisot na bonga kirwa fatara wikano kuhinya *126# wona wina bonga points cigana wikinye masoko.com kana uthie nduka yothe ya Safaricom hakuhi nawe. Ningi no wire arata kuma gucambazire bonga points nigetha hota gukenerera offer ici. Taru Neon Smart 2 iredio na cash 5,999 wina bonga point ukongerera bonga points ici 5,000. Smartwatch ire Oraimo OSW ino rathie na bonga points 4,000 na besa cash ugathie na 5,999. Infinix Smart 8 13 cash no kongerera bonga points ya bonga points 10 ukahonokia 16%. Samsung Galaxy A04 ya 64GB cash ni 16 wina bonga points 5,000 ukuongerera shilingi 15 usave 19%. wino kana thimu thaka muno ya Samsung Galaxy A04 hura *126# usokio thie redeem bonga points ciaku kuria gwa Safaricom kana masoko.com. Right. Wa Monica Kariovangi. Aida wa Qmist Mineral Water. Good morning kamama. Araige mitambo-ini na ogeithirie kababa. Ore wetagwo Mr. Mushina wa Qmist Mineral Water. Rĩcio nĩ tũraura tukamera kababa. Umerauka. Umerauka kukuza maji kababa. Umekula. Tumekula. Ya Roja ni arorio. Akaona ni Stacy. Stacy tayari na Roja. Mwiteka baba. Hapana. Sinao mnaiteka baba. Haya example na modo. Ne Roja. Roja for power. Wanaomba moya DP Magenda. Tiga Roja, good morning kababa. Hapana. Haikuji. Teka. Dio kamami. Aliyagoro ya Roja geteka. Good morning kababa. Ate. Maito. Kababa. Aurire. Girande ne waigua ngoma. Kaboria eko. Thimu-ini tando raturukora. Girande. No waigua ngoma. Kajira utale twale RWK Investment rumena project Korea Juja Farm ire thutha wa Athi Shopping Center ndagika nini tu kuma Thika Super Highway. RWK Investment marakwira lipa 100k anza kujenga. Kumenya maige ni oroshi ne tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayokamu iki. Iwa ngoma enda kore indo cia ciana ciakwa. Thika baba. Ai no era tu andu othe ginya andu amarika maroja maratoka baba niguo ndiroria I don't know. O ikona age which age kababa ni andu arika riariri. What age? Wake dora 35 to 45. Hao ndio wanaitwa kababa. Ayogoro ni de kababa 35 or 35. Kogwa below 35 akenyita tika baba kenyita should be that. Acio ni ukamwita ritwa between 35 and to 45. Yes.
Rucio ni tagitahi wa Jolly Boy. Hi kababa. Ese marakena. Na manipia gani murugu hau. Wewe wa mariga macio. Cousin kababa. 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 Ndoko hara. Kababa. Tireto ria kuharia mundu ri. Bishop JJ ni wa mariga macio kweli? Ti wa kababa. Acio ni murameta atia? Kienyo. Mzai. Oh, ni aje mzai. Na menya rĩu tutingĩkĩmwĩta mzai. Ila tukumwĩta kababa na kae gukashu. Mashujaa Peace Concert kainero ni Glen Washington. Hai ego ko wiki igiri. Gwicira nda acokire kuona Glen Washington ri nyokire tene. Ti Gleno. Glen Washington. Nyokire tene. Ni mamuikaria muno guku nao. Gata kirio ka Kenya. Ni ria gatatu. Mamuikaria muno nao. Tugathi kumu support. Viva. Agio maoni makwa agiokite akwiririe thikuruta kiururire. Oya nada ni. Athiete nginya. Oya marigano magikuruta kanioro. Athiete nginya ngurogoni. Uthie kundu atacere. Nginya ni aboekire. Athire nginya ogaobina. No ko araiga Bishop is very good. Bishop is very good. Ya imagine moki araiga Bishop ni mwega na ithu tutura na Bishop muramutambia ti mwega. Ndake maki. Agwe guthi kwa MC Karanja. Tagwo ngugi. Zokiagere kwa murage megaga video. Yokire tene yonake. Katari busy. Ni mweri 19. Imagine. Corona show. No kiro ko tariki imwe. Diti negiri. VIP negiri nyanya. Wala na tole negiri nyanya. Tigo kianaka. Igo tene te ugithikereria. Emucie kana riria wĩwĩra-inĩ. Okĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte. Nomukorwo wi hau na nĩ ũkwamĩte kĩmbeca rĩu Together as One Micro Investment Limited marĩhaga gũkwamũra aya marakũhe ngombo ya ngari ĩyo yaku ũrĩhage o kahora. Together as One Micro Investment Limited marakũhe ngombo na maciaro kana interest nĩ ya thĩ mũno. Kũmenya maingĩ megiĩ Together as One Micro Investment Limited ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ ihumo kĩa riri. Kameme kayũ ka mũingĩ mwagotosha. Kameme nĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku ũũgĩ waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũbatire gwĩtwo makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgũrĩre kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka mũingĩ. Right. Gatheti ya People Daily. Nĩ rauga nĩ wega tũkorwo na a greener future, ũguo tũmenyerera indo iria tũratũmĩra tũka-reduce, tũka-reuse na tũka-recycle nĩgetha marĩa matũrigicĩirie makorwo marĩ ma green. Ũguo nĩ kuga atĩ gatheti ya People Daily nĩ supportaga green initiative. Ũguo ririkana hingo ciothe ũratũmĩra indo ta maratathi, indo icio ũngĩhota kũ-reduce, iria ũngĩhota kũ-reuse, na iria ũngĩhota kũ-recycle, ũka-recycle. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma kwĩ gatheti twendete, gatheti ya free ĩtagwo PD kana People Daily. People Daily. Yeah, man. Turuga murege arekire atia. Ndagĩ mathi akĩmũrehire tene mũno. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Embutown 92.3 FM. Kameme kayũ ka mũingĩ.
Agwe guthie live kuria gwa Taiban man. Agwe guthie live na mere wa ase. So che buona na Steve Simple Boy. Florence ni mutambo wa taxi uri ukoragwo thimu-ini na ni utheremete muno no kendo ni agendi aingi na riu mutambo uyu ni wingirite Kiambu County kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Jumamosi tariki 12 October. Mark the date. Tony Young aragwetera Besha the Lounge Korea SNL Lounge at Gardens Githurai 44 Committee Road. Besha the Lounge Eka Rubione Waithaka wa Jane Samido 90K Kanso Joy wa Masharia Joyce wa Mama Dr. Gazenge Mike Roa Wanja Asali Koroga Jiko Banema Raj Wajiru wa Waya DJ Dipul na MC Koge Investor. Koigera regular ne matano majomo VIP ne 1000 only. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377 hash Kameme Kayuka Muingi Muku na mucie Kwikate tondu ciugo cia kanua citiraigana gukwira uria Ngai unjikire tondu ni manene. Njitagwo Jane Muthoni, muini wa nyimbo cia kugoca na ni nyendete Kameme pio tondu ni mutambo uria mukinyaniru. Ni ni nyendete tabarira ya canjamuka muno ni undu wa Baby Top aka Muthoni wa Kirumba na Chef Gathemba ni janjamuraga. Kwikate tondu ciugo cia kanua itiraigana. Kameme Kayuka Muingi Mwagotosha. Kameme Classifieds. Agitech Grand Expo manyitanire na anyitite miaurimi ni maranyitogania arimi othe na andũ mendete agribusiness thĩinĩ wa agricultural exhibition ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 11 na tarĩki 12 mweri ũyũ wa 10 kũrĩa Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ũgoka wĩyonere na wĩrute maũndũ manene ma kĩrĩu thĩinĩ wa ũrĩmi, ũthondeki, macini, maũndũ ma bengi, insurance, cooperatives na mangĩ maingĩ. Kũingĩra nĩ free. Oya mweke ũyũ ũkĩũcemania na ataaramu arĩa megatũ maũndũ-inĩ ma ũrĩmi na teknolojĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kugarũra ũrĩmi na njĩra nene. Nĩ tarĩki 11 na tarĩki 12 mweri wa 10 kũrĩa Mũtithi Mwea Kirinyaga County. Usikose. Kameme Classified. Wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa
iria ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mande. Ĩno githĩ ti njomo kuĩire ciana ciaku. Ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara ndithia ngoma. Negera indo, negera mbia, negera mbeca ciakwa. Waneire ngari yaku kuage nayo kibo. Nĩwamĩrekereirie thiage ngĩhũgaga. Ndauna kona rwecamu mũkanjwa kuwa ciothe. Na ndainũka hwainĩ nĩũrenda mbeca ciaku. Igithia ngoma, negera indo, negera mbia, negera mbeca ciakwa. Baba mzazi, salimia John Polme. Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru. Ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio. Rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa. Thimũ ciakwa nduoyaga mahendi hĩndĩ ciothe. Igithia ngoma, negera indo, negera mbia, negera mbeca ciakwa. Ndateire mũtumia tũikaranagie nawe. Ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe. Horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha. Ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa. Igithia ngoma, negera indo, negera mbia, negera mbeca ciakwa. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe. Na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa. Na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa. Igithia ngoma, negera indo, negera mbia, negera mbeca ciakwa. Baba Tau Alego. Ndegwa Fair deal. Salimia Rubani Khalif Cairo. Very good. Thank you so much, Tony Young. I really appreciate good music. Kwa ajili mimi napenda muziki mzuri. Sukuma. I tell you. Ale sukuma. Iko.
Rebara muno kwa kameme kamwe gitugithi na mbere na gucenja mukaje tago baby T. Yes, na ningeto chef Gathemba the tea master. Amade ka bishop wanyure. Okay, tata mahiga. Dogo para imwe hige ni undo wa bunge. Na para imwe hige gweciria hi no anga no maundu ni maiki. Plan your routes properly today. Yes. Kwa ajili wakubwa barabara imefungwa ndio wafanye kazi yao na wafanye vizuri bila kurushwa matishio na wajiko kazi yake ni kuamka kurusha kura kata ushuru kunyamaza. Okay, wafai kuongea babe utulie afugia barabara ukae vizuri udungwe sindano kama uko na kaduka na hapo rara leo ni mazingira de hatubishanangi na daktari. Weka vizuri na usifanye ikuwe ngumu, udungwe. Ukikausha unaweza fanya sindano ivujikie ndani. Bishop JJ ni anataka salamu. Hapana, huyu ni mzae bwana. Na yeye anasemanga msimniamshe mapema. Okay? Oni agwite ndagokiragio tene. Ndagokira tene. Yokirirerea uno kuihorera. Toke tu nini ni gukira riu tha ici. Etha mbere akorwo akinya. Acoke hoteliwa. Okiraga ithano. Agetha bago tariwa. Era 50. Hangotariwa na taria uja. Na runyatha. Acoke ririkane na roka. Aringuka maguta. Methirimo. Acoke orio kai. Nĩ guthia kameme umuthi. Tadera iratu iria ciakwa. Augire ciake nĩ ta iria cia Moses Kuria. Nĩcio mire kana indi Roma nĩgetaroka. Mgaza Kenton, asante sana na kuona Nyambura mamake huyo. Mwasdon karau ate Subaru inatungoja hapa nje. Mimi napenda. Nikienda Subaru fiu. Mimi napenda Subaru. Ile gari na mitingini baba ni Subaru na gari ya Mira. Jusiezi baba na safari rari. Stesio kiria muno. Ona ndina kiuria. Oria. Waria raiziri ate no ende gukuone gari ya Mira. Adrenaline. I am a thinker. Adrenaline. I am a thinker. Gari ya Mira. Subaru ama gari ya Mira. Kama una gari ya Mira, unaweza nipatia lift kidogo tu. Kwanza Subaru Outback kana Forester. Arasijui. Sio igere. Tere aka gym. Ndio kuyo. Na isi wana arusi isi ore igwa turerwo ri he gathura ciri gatakoge kega hena tusongi no toyo aka gym no ndo agutinde kirutanio namba plate he undu takoyana wega alafu thia ikoroketio icio kiasi we ina imundu njiru kijana msafi uraiga bebe top wanyoroka atea ni collagen. Ni God collagen. Nako garia. To onions. To my. Nako garia meri. Ogire na itunguru ro. Modorati de tikaja mokau. Omwe ora mikete wega muno witagwo Kate the actress. Riu ri andu athikiriria yakwa nao ni mo we. Maraingira kuu. Turendo jorua. Auri ajuria jorua nendo. Onake mwenyewe ndo jorua nendo. Menyera ko. Are actire. Acoke athi jorua. Hey mama. Hi dear, how are you? Jorua. Okay jorua. Gutire mundu uramwira atiriri. TikTok yake ndiga. Jorua. Ngai bebeti jorua. Aya. Ndenda kuhe wiki imwe ya kuria itunguru nyone kana ongie na any change. No. You just have to put it in your meals. Sasa tu unakulanga mboga, unaweka tu kitunguu hapa kando. Na napenda kukula. Na harufu. Okwenda gwari itunguru gwa plain.
Tari kindu. Kiriguo tata atwiraga. Ni kama tu. You didn't see that coming. Sí, tenéis otro muy día. Wow. Yeah. Environment CS urges Kenyans to mark 10th of October holiday by joining cleaning up drives, tree planting, and pollution control forums. Wakenya wameango hizi siwalipe siwakona ndo watu waoshe hizo mitaro hizi inalala kaka ile tukareka na rekole kile bomba mnataka tu Wakenya sasa mnataka tuoshe mitaro cleaning up drives itimetaro hiyo ni mitaro simulipe simulipa ushuru maeda tare kituke yumeria walikomi tuhate Arera Kenyans. Torosho mucho que te gusto. Mucho que digo. Mugetira TikTok. Mkeirako. Dada no sio. Mogokera. Tuhate na tutharie mitaro. Tucoke tuhande miti. Miti ni tukuhanda. Tondu ni tuheaga oxygen. Tuhande matunda. Miti ni sawa. Go clean. Hizi kana makuja ni clean yegawa igorado. Badia Dani. Badia Dani aoshe. Muthenya ucio tume na ihato na speed. Hizi makucha zinazoosha barabara wenu wale. Wewe. Ikenya si yako. Wewe hoka muthenya ucio wina riri ugatuhea madathi. Baje ongeka zimindani madure. Negada. Adi rafidhi next time ya mwana. Tutikitha bije na Nairobi tu. Duare urges environment CS. Duare urges Kenyans to mark 10th. Kesho kutwa Thursday. Yes. Gakoro anajorua hiyo mono holiday by cleaning drives, tree planting, sawa, and pollution control forums to pollution control forums riu ni riri kindu giothe kia uta ndogo tukete kirugami tutige gutwara ngari to ni ndoga iria matureheire kadudu karia kaokete na munene kuria kacia thire ku irio kuo ndonire muthuri ukiakirwa ati nitaleta gari ambazo hazina engine anatwarithia gari ya mikebe muthuri mukuru cleaning up drives no tree planting side that's fine. I have more avocado more farm odumarera makorofia that's one I'll plant some plantain name it I will plant flowers and what have you and pollution control conserve the environment conserve the environment by the way I don't litter I hate littering lakini kitu mimi sifanyi mimi kama Mkenya mimi sio jibu daro niko na swali hii miti tunapanda wapi kwa gunia miti tuna balcony mwafa mnyago to have avocado tukuhanda ku tukuhanda on the corridors streets this one I support yes the trees A1 kuosha barabara drives maana ke hato githogoro hiyo kazi inafanya ngona nyogoshia huo matike heo wira ario habari hiyo kazi kwa sasa sio meke oi boka na thabuni na mai kwani ndereire gitunguru nuthu njoke hau thika thigina ukihata paradiko hata ajweru tairo riku iko mateithia wira muthenya ucio akaya no gutugua ni ma na gene akaumira nakio mathagi baya ndo akaji nida urahoma jage gukawira matu jage kuheho ni rukungu ngeithia Kenya ayo na bodogu mono na sakaja akahetukira hau aikurugije gicicio nuthu wakirumba na kuona kazi mzuri masalala na wele wauka muno waziri wele ukahata muthenya one wa itonga tucenjanie na ngia inyuo muhate ithu tuhande miti
tuka tuirorere mukihanda mukihata ifirire keep polluting the air karadu o matindenda gaire makihanda mete ithu twate turimo ira irodege jikiodege kurare ro irodhiga ate ari kiria Jackie ngathambi kinya cioro ndagaine na gloves tungeheo na photographer tungeheo privilege teo ri patwe chopa gloves photographer na hizo nguo za green na baka na makofia kubwa kai amangi muimpichi dakahanda mete munalewa rithiaga iga eni impichi ramnyaruye guthi kwa indo cia brother yake tuko singo hapana nishampata tafagia hapana nishampata wako ndio mageza mage mariko muraterera auma ayo the metreire biu mama muimpi nginya oyo uraria na moru ne feithi ni wa gwito takate goraraiga nene ngederaria guko neno ereko demeaning women in leadership, particularly those he perceives his enemies. He has no respect for women whatsoever. He has made a scathing public attacks on a woman high court judge. And in addition, he has been attacking women and members of parliament, me and others included in this house. And therefore, he can never, and he has no respect for women, and he can never work with women. And for those few remarks, I support. Makali Mulu. Ya radio microphone. Daramenya tono araria. Etangura radio microphone ya mama ere yako ya gwito women. Iyo ri. Ninde mamenya. Impeachment of a deputy president is a matter of national interest, international interest, and is on the basis of that, Honorable Speaker, that people have to be very careful with what they Marize hapo CS amesema mkavagie 10th. The house that we are only one of the many parts of the process. This National Assembly will be making their decision. From there we'll go to the Senate. And there is also the courts, if need be. And this is on the basis of that. Kizungu mingi na tunaambiwa tufagie. At the me included. I told him to buy for me a small tree top. He refused. Me, I can't want. He does not want to work with women. He does not respect women. He is not worried. To give me one Monyoro Sako. He refused. I say, I support. Go. You are not giving us money. Oh, Ima. And if you know wako, I'm going to wako on you. I support. Akeli gori oge mafiu uguo. Mutumia ina mwana manie ndigitekera. Na mwana wake ni akadahia rugame. Ni kavagire arume marunda ne gore. Arume meda makona na. No tutiga maundu ngoro. Ni hau. No maathie mafiu auga ndendete atumia. Na angikimwira ate ndendete atumia na ni ari mutumia. He also need to love another one. Doesn't like another one. Or treat up. Atagekie nderi. Mutumia mwage muiganu. President like us. Kai amwendaga. A president like us, he like working with women. DP. As I was, I support. This impeachment. Even Uhuru did like women. Did like Luto. Even I don't like Luto. Luto like working with women and support judges. Iko na mambo masiasa ni. Kaji de magazine.
Ndendete atumia. Mitungu mob leo. Niona acio angĩ othe no meke ũguo. No mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ rwitũ ũrĩa twakobanirie mũnene. Niĩ ndingĩtĩkĩra. Ũcio nĩ ũrĩa kaba manjĩre ndĩ tribe. Nĩ nyendete mũgĩkũyũ tondũ kĩu nĩkĩo ndĩaga, kĩu nĩkĩo kĩnduĩte ũguo na niĩ ndĩ ũcio. Ũcio waria nĩ ũrĩa waheaga andũ mũcere ngirathi. Ũrĩa nake. Mũcere ũkaimbe. Ũkaimbire mbere. Ethereire wa mũcuti. Nĩ wa mũcuti ethereire mũrũngũ ũyũ. Kau kangĩ karara beehive. Aya, onako. Tukia guo. Ona wetu ri. Ugendete atumia nigetha atumia matuike emotional. Atumia reko. Kwanza ukihutia atumia. Ugehasa gwendete atumia. Atumia magutuika emotional. Makurira. Aikioja. Tumia ugendo guo. Tawendete atumia. Aro makurira. Aikioja twethere mundu gite kiu. No jono de bo understand. Ndio kule kutoto ya waru imwe ni ire mai. Na kule waru hia ni mai matio. Kana nyue kiria gitagwo ta waru kiria gitarumikaga. Etagwo gikogi. Nyorea ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no etware mundu koinge no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga Right. His Grace Bishop riu ni arikitie gukinya. Of course there is a crazy traffic ni undu wa barabara iria imwe ihingitwo mwena wa town center na koguo no wega tondu ithaa riu no rio tukuria tukinyie haria guturathimira thaa 8. Yes. Koguo oguo angioka ithaa nginya thaa 7 na kindu so ni saa 6 mpaka saa 7, saa 7 mpaka saa 8 iko sawa. We are good to go. Nigi athuri matikwenda kwenyerio ni kwengea kwengea kwenyeria muthuri. They can impeach him but they can't impeach him from our hearts. Wewe lakini tuikare na cionje citu aciara kionje ogithia kionje waikara na kio eni turahoka Ngai ati ni gukiagirira maundu-ini mothe riu na tiga uguo mbere ya Ngai mundu Ngai amwendete uguo Ngai amwendete uguo oguo atari akamwenda equally no uguo akwendete kana akanyenda. That is what that matters. No ni hakwa ngirambia mwana uguo na gabece njoke ndimuikirie tugui abana apana ahuragwo agicokagio na thiini ndungimuitaniria hamwe na mai no na ndaigua maundu maria gakuongaki
Lakini unajua nini? Mimi nikiwa dem. Wewe kana chali. Unaanza kusema na ngorota usiku. Aki. That is umemdate 3 years. Aki. Wewe kunogio ni mundu. Ngorota usiku. Ezo watu ujana na Aki. Kona mtoto wa miaka 10. Omwathagira mahitia. Kwa sababu oigwa mundu ambia kuboeka. Egothokia rero tuko. Ni. Uyo ndigikara nake. Family ndira mwenda. Family. Gwetha itumi. Mwenda. Wambagia gwethera mundu itumi nginya hatari. Arangorota le miterio. Nionire gituruka kanitha. Ni baba kungorota ucio no nginya tutigane nake. Tamakario na gatoro. Tondu ndirikana kande kairetu ni ndenda kuikio ni Mũnjeremani. Niona kanya kuroro dai. Kuria na ikono hiyo. Na afu dahiga kanu. Lakini ile ya kabisa yenye nitafanya niachane na huyo mtu ni kungorota. Mimi hata mimi siwezi kana mtu anangorota, madem sasa kidaja. Mimi siwezi dozi na mtu anangorota. Mimi venye napenda bedi yangu. Kitu nasikia kama umelala chura. Anangorota mpaka bedi na vibrate. Alafu afungage mdomo wake kula. Mudungo. Bamchele. Oye. Wamesema mzai wa kwetu anangorota. Sijali baba. Tutakuweka nose drops. Tutakauka sinuses. Tukuchange sleeping position. Waza kazi. Usijali kababa. Kababa. Wanasema unasno. Usijali kababa. Wanakutafutia makosa wao. Unapenda kulala umeangalia juu. Kulala na side daktari anasema kulala na heart position. Heart position. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Wona goni mekuinuka othe kuma MCA MP othe tucoke githurano tusagurane. Tutiaikiria kura kioro twinacio venye mulitafutana mukapatana mukasema mtatutendea kazi, tungeomba tu mukagiria Gachagua arute wira. Wona anengerwa miradi ndangihota kuruta wira ni undu wanyu. Mimi nimekasirika sana kwa sababu tulisagua Ruto na Gachagua na ni miaka miwili. Saizi si kuva ndereva kuva makanga. Saizi ni hao watu wote wanaenda nyumbani mpaka abiria. Kwa hiyo gari juu sisi si abiria, sisi ni miguu tunatumika. Oma weigirireku no shaba. Dereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua no ithiete na mbere gucaca bunge-ini ya gĩbũrũri na atungatĩri gũkũ Nairobi no mathiĩte na mbere na kwagira kiene ndereti ya kuonia mũrango DP Rigathi wa Gachagua. Nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place wĩ mwega. Njĩtagwo Dan Wainaina. Bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo ũrĩ na thayũ wa kũigana thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua kũhagũrwo. Ũyũ nĩ uge wa mũnini wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri Owen Mbaya ũrĩa ugĩte atĩ DP Gachagua akoretwo akĩgayania bũrũri wa Kenya na mĩthingi ya ũkabira. Oho Mbaya nĩ amenereirie Rigathi nĩ kwagĩra ambunge gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa araragĩria mũingĩ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro Waĩwaira. Munini wa president Rigathi wa Gachagua nararirie muthenya wa ira na arahoya muhera mutongoria wa bururi we ni we ndereba wa bururi uyu aria. I want to convince them we are safer as Kenya without Rigathi Gachagua as deputy president of this country. We are safer as a country. The northeastern region is safer. The coast is safer. The Nyanza is safer. And all parts of Kenya are safer. Honorable Speaker, and Kenya is safer without Rigathi Gachagua as deputy president. Mr. Speaker, we do not want Rigathi Gachagua to resign. We want this house, which he has called the House Theatre of Absurd, Honorable Speaker, to impeach him so that he knows that he needs to respect institutions also.
lack of respect of institutions, Honorable Speaker, is sacrilegious for the person of the stature of a deputy president. For that, Honorable Speaker, for not respecting this parliament and the Senate must impeach one Geoffrey Rigathi Gachagua tonight, and we send him home. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Rarieda nĩwe wakiri Otiende Amollo nĩamenereirie arĩa marendekithia onake mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahagũrwo akiuga ikinya rĩu nĩrĩkũrehe wagagu bũrũri-inĩ. There's only one impeachment motion before us, and it's in respect of the deputy president. Now, some people have said, Kufa Makanga, Kufa Dereva. When you say Kufa Dereva, Kufa Makanga, you must remember that in that bus there are passengers. And those passengers can die if you are reckless. In this case, those passengers are Kenyans. We as parliament must navigate that issue so carefully that the passengers called Kenyans remain safe. Mr. Speaker, we are in a very unique position where we have a president and a deputy president, but we do not have an IBC. If anything happens right now, as we are going to, if we impeach the deputy president as we need to, the position can be filled even without an IBC. But if there is no president and there is no deputy president, only the speaker can act for 60 days. Within those 60 days, there must be an election. We cannot currently have an election because we have no IBC. Na rĩo itua rĩa mũmbunge wa Teto nĩwe Geoffrey wa Ndeto rĩa kwenda kweheria thaĩri yake mũtaratara-inĩ ũcio wa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩrĩringire ihiga thutha wa Speaker Moses Wetangula kuga atĩ ũndũ ũcio ti mwĩtĩkĩrĩku kũringana na watho wa mbunge. Members, before I open the debate, I received a letter from one Honorable Wandeto purporting to withdraw his signature. I want to invite the Honorable Member to read the standing orders that are very clear. Once you append your signature to a special motion, once you append your signature on a special motion, you have crossed the Rubicon and you cannot withdraw that signature. Haya, atongoria a kĩndini marauga atĩ ũteti ũrĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka gũkũ bũrũri-inĩ waiya gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria rũmena na njĩtũkano cia kĩndũrĩrĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi wa Gachagua ĩrathiĩ na mbere mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ riboti ya DM Mwaganu wa Gachara. Bũrũri nĩ tũrona ndũrathiĩ handũ hega. Acio ma mijadala ya impeachment na kuhitania ta thirikari uhoro ucio ukorothirite nĩ mũhwa ũikĩtio nĩ gĩkundi kĩa atungatĩria makanitha matiganĩte marĩa marĩ rungu rwa iburi rĩkũrĩkanaga ta Sauti Mashinani arĩa maracakaya kĩrĩa magwetete ta ũteti mũrũrũ ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirio bũrũri-inĩ na ũrĩa maroiga ũngĩaga gwetherwo kĩhonia gĩa gũtũra waya gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria njatũkano na rũmena kũrĩ ndũrĩrĩ cia bũrũri ũyũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ateti a mbunge ya bũrũri makoretwo magĩthagathaga gũcukĩra mĩtĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua. Tũratigira no maundu maya mao ma gukorwo matari hamwe no magawakanite no marehe ngahia bũrũri-inĩ tondu no mahinda marĩa andũ matakuiguithania nĩ kũrĩa arũmĩrĩri ũyũ na kũrĩa arũmĩrĩri ũyũ ũngĩ rĩu andũ acio marĩ rĩrĩa matakuiguithania bona bũrũri mugayukanu andũ no magĩe na maundu ma kwanjia kũnyararana tugicagũrana twacagũranire andũ mekũrĩkia rũgendo hamwe wa kerĩ nĩ gũkũgĩa nginyagia na counties ciũkanĩrĩra andũ makĩkanio rĩu nĩ gũkũrehe ngahia nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri tũcoke bũrũri witũ na thutha marĩtio marĩ itũra-inĩ rĩa Njirũ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mwanya ma kũhoera bũrũri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ithĩngĩthĩ citarĩ na mũteithũri. Twahoya ahunjia othe makanitha mothe mabishofu othe kanitha mbari nĩ ihinda rĩa kũgwa maru-inĩ tondũ maandĩko maraugire atĩ andũ akwa mangĩkenyihia na mahoe Ngai nĩ akamaigua arĩo matu-inĩ na hingi nĩ ihinda ritũ rĩa kũhoera bũrũri witũ. Ũhwa wa atungatĩri aya ũkĩte o rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua akĩaria arĩ gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Karen Hwaĩ Waira augĩte atĩ ũcuke wothe ũrĩa akoretwo ahagĩkĩtwo nĩ arĩa marenda kũmũhagũra ndũrĩ na magũrũ na ũkoretwo makĩrio gĩakĩrĩrio nĩ thũ ciake cia kĩũteti. I'll be there at 5 for 2 hours and I'll put my case. In the unfortunate event it proceeds to the Senate, I'll be there again to prove my innocence by way of evidence. There was a lot of speculation that Rigathi Gachagua wants to resign.
Mokĩte o rĩrĩa Kenya metereire na hĩkĩ kĩnene kuona marĩa megũkorwo makĩyumĩria gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa Gachagua gũkorwo agĩtetera mbere ya ajumbe a mbunge ĩyo. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho DM Mwaganu wa Gachara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kamwiki nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, aicamuka, kwĩgangara, kũmbũka, otabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka, Gatonye wa Bugwame na Mũthee Game thinacara nginya thaa 4. Karĩkia kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũũ. Aicamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mona ne komoza. Kwĩgangara na Gathaya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo thimũ-inĩ na rĩu nĩ ũtheremete mũno no kĩndũ nĩ agendi aingĩ mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa, Naikuru na rĩu nĩ ũingĩrĩte Kiambu County. Nĩ marĩ na Faras Boda Boda, Faras Economy ĩrĩa ĩrarora mũhuko waku wega, Faras Excel ya family, Faras Corporate ya makambuni, Faras Comfort na Executive ya arĩa marenda ũkui wa ngari nene nĩ ũndũ wa magongona mathaka. Faras yendeirwo marĩhi mabacĩrĩre, ũgitĩri mwega na nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya wega. Na rĩu Faras mena exclusive discount ya 10% cashback kũrĩ riders na ciringi 900 o kiumia kũrĩ drivers kũringana na mũigana wa rides iria mahingia. Download app ya Faras ũmũthĩ ũkenere rides ciao. Kambuni ya Sidco ĩrĩa nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa gũthondeka mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mararirikania arĩmi atĩ magetha mega mambagĩrĩria na mbegũ iria njega. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gisont na Bonga rĩu nĩ cokete. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ ihinda rĩa ku upgrade kana kũgũra smartphone kana accessories ingĩ nyingĩ ũkĩhũthĩra Bonga points ciaku. Gisont na Bonga ũmũthĩ thiĩ thĩinĩ wa nduka o yothe ya Safaricom kana masoko.com. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Straight. Hello Glenn Washington. Yes, Glenn Washington. Yes, nĩ agakorwo gũkũ, nĩ agakorwo akĩina tarĩki 19 nĩ kũrĩa KICC nĩ gũgakorwo na mwago mũnene mũno na fireworks istahana na kũingĩra kũrĩa nĩ ciringi 1,000 regular, VIP nĩ 5,000 na VVIP nĩ 8,000 na ũgũre tigiti kũgerera tikiti.co.ke kana ũhũre *519*55# ũgũre tigiti. Ririkana nĩ 19th of this month kũrĩa KICC. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto Begitania na Kameme itatekia weza Wenda dayo Mwagoro Kameme Eto kinyaneru Nakayo Kamoike Arata kwa majuragia kiria heaga andũ a mũciĩ wakwa tondũ monekaga mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ hũthũ mũno, niĩ hũthagĩra indo ithondeketwo na iria kuma Fresha Dairy Brands. Fresha Home Milk nĩ iria fresh gĩcunjĩ kĩa 100% rĩiyũire minerals nĩ ũndũ waku we na arĩa wendete. Ciana ciaku nĩ gũkenerera Yapi Real Fruit Yogurt ĩrĩa ĩthondeketwo na matunda igacihe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Irio ciaku nacio rĩ itikinyanĩirie kĩro angĩkorwo ndũhũthĩrĩte Fresha Butter kana Fresha Superfine Ghee ũrugi-inĩ waku. Na wanyota rĩ gũtirĩ maĩ makunyotoraga ta maĩ ma Fresha Purified Drinking Water. Fresha Dairy Brands, Real Farm Freshness. Mabadiliko makubwa yaja.
jinsi unavyopokea habari haitakuwa vile tena. Imagine kufahamu yote yanayotendeka popote ulipo unapohitaji. Ni mwamko mpya kwenye tasnia ya habari nchini. Ni ya haraka na yenye urahisi, yani on the go. Uko tayari kubadilisha ukurasa? Stay tuned, mambo makubwa yanakuja kutoka People Daily. Swali ni je, are you growing green na gazeti Green? Muthe kife nikiwa tema mitaro minene ona ni hindi ya mahanda kale kironda kuhanda goko ndenda kuhanda gabaina mifuwe twende ndahandire mbembe sigiri disappoint thina waku ni kuhanda mbembe oguo handa Tosheka MH401 hybrid ino ikuraga na ihenya gatagati ga thikũ 75 na thikũ 90 ikoragwo ĩ tayari ni itindagia kundu kuingiona kuria kwi mbura nini wi kuhanda Tosheka MH401 ugethaga ngonia 35 harĩ wika. Tosheka MH401 ni njega na mbembe cia mutu na mikohoro. Ndukahande mbembe yothe, handa Tosheka MH401 kuma East African Seed Company. Tosheka MH401 hybrid seed, Africa's best. Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Kameme Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Kameme Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Agitech Grad Expo manyitanire na nyititemi a urimi ni maranyita ugeni arimi na edi urimi wa agribusiness thini wa agricultural exhibition iri gakorwo kuo tariki 11 na tariki 12 mweri wa Oktoba kuria Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kamui wino ndurabatara mbeca urgently ndugatangike ngoro ringi tondu Together as One Micro Investment Limited turi haha gukunyitwirira urabatara ukorwo na logbook tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB no tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tuni oithi muno in the market. Na hiyo vitu information house third floor na tuwe Mombasa, Kitengela na Eastern Bypass. Simone 0719888883 website ni www.togetheras1.co.ke. Motu watae mati neda tekera ili kefa neda tekera Ila mure yo sianjo mati no kona ni soti ya tumiae yete kayo kiara boss nyokera kama sara 36 liters wa ulidani na shiriki 50 isene giri mana manana mweli ubona shiriki giri 54 dukadaga chokera kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Right, thank you so much. Thita na ndagika 20 na no biru ĩngĩ mwe ngũkorwo ngĩrĩha na thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mageca ma mũtũrĩre tũthiĩte wega we ũratwandĩkĩra nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ kuga mimi Simon Machupa you know akuaga analala kama amefungua mdomo ndio maana anaachwa na kama dedicate la karwebo. Sasa si tuko hapa si mchill bishop afike bwana mtumishi wa Mungu harakishwi. Na pia alituambia pia miaka yake ni ya pole pole akare kwathie na pace yake turate ni ndio tuna poor program management. Wow. Just like you you have also poor areto Kiba just as poor as your name Kiba Martinez. Just like you nana kai go taipu go kwega no wikarite handu thi ugu ra taipu uri urenda neke tota gwiciria
WK Investments marakurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Ardhi Shopping Center 10 minutes umetafika Superhighway 50 by 100 ne 695,000 na Kuomala 50 by 100 ne 550,000 broti naishi mae dhitiba primita fedha shia kuo nikodigisheria ne madhibitare na mashukuru title deeds tayari tosherere Royal Town Pushgate Towers 4th floor room number 11 Kudigani na Ola petrol station Tibone 0769390606 RWK Investments lipa 100,000 anza kujenga. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimo yaku hihinya *860*380#. Jumamosi tariki 12 October. Mark the date. Tony Young aragwetera Pesha the Lounge Korea SNL Lounge at Gardens Githurai 44 Committee Road. Pesha the Lounge Ekarubione Waithakawa Jane Samido 90K Kamso Joy Wamasharia Joyce Wamama Dr. Gazenge Mike Roa Wanja Asali Koroga Jiko Banema Raj Wajiru Wawaya DJ Dipul na MC Koge Investor. Koigira regular ne matano majomo VIP ne 1,000 only. Right, thank you so much. Share data wega thita na ndagika 23 na ndari kiugo ni guthi haria hetagwate keleleshwa kile kuna nini? Kuna healthy you kwa pale kwa Quickmart kile hiyo ya kileleshwa healthy you kileleshwa yes hapo ndani Quickmart ni bonge na mafans bonge na wase alafu bonge nao mapanthri. Unajua niliona hiyo nini na kwa na mapanthri bonge nao mapanthri ni bonge na kila mtu pale sasa niwaambie nimetoka Magesha alafu utatubebea chocolate alafu jua jogi na pika ngawera wapi apikiangana kwa ngashia wa bank the king himself kana toginya ni bishop muthe gari okayumbukite. He also got some bishop mwathani arogoco na igongona ndugitugeithia wa bishop ru maundu marena mo ona ukioka hani getha wono ni mejeshi ino yakwa mwira bishop agikira thimu silent ono wajukiriria mwathani arogoco kumio Jesu muno kai mutana okeria baba itu riu baba itu ri au withikiririo hanini acoka ethambire ati waugitini acoka iroto cia mwanjia ciatindikana nake nithu twamura wi guku thi ndore iguru na riu akiri haha yes ya gutie na uru ngai ni akumenyereire na thayo muingi muno ngai agutuhe miaka yo ikarage twithambite ugithikari acoka ukahurio uria mandiko maigaga nginyitirwo haha shati-ini imagine korwo ni uikia guthia ya kunyitithania era ukura mucere ongiari uguo angiatuma gicohi ndangihota gicohi andu ni mekurigwo nuyu watumwo tondu thura yo nyene yeriga mundu ucio tiwa wira ucio. I tell you yes ngai ni akumenyereire ndina thayu na no urahujia kigo kia ngai atuinterire muthuri uyu niguo na kioneki kia priesthood no kirathi na mbere wega amen mwathani arogoco weekend iruga wina rio ni Sunday no ni ndo ukidelivera kaimbaga one yes mweri 13 Sunday no haya ko
Kura priesthood Kaha West headquarter kwa muthikabu ndagitari JJ niki uraruguria nigu commissionwo. Oh, you're being commissioned. Wira wa muthuri uyu ni muingi. Oh, congratulations. Thank you very much. As now a bishop. Wow. Yes. Wow. Congratulations. Thank you very much. Unida kugeithia before audition and after a will. All the best. Thank you. May you serve the best. Asante. Dakana muno. God bless you. Asante. Bless you. Wonderful. Okuja tane kamera. Ane mane gucokeire gete-ini muthondekere microphone ĩyo nona nĩ ĩramũtanga nĩ ahota kũmĩgũithia rĩu maũndũ etagwo His Grace atethambirie cũnga andũ maramwĩtia kuma Germany, UK, arecho Njeri unega mutungatiri mundu wa Nyandarua ndukamake gane kunyumiriria ndukamake ngukaga ngitara kamarabu ati ni ngunegana more atokagwo thukuru mundu acererwo riu ni ngukite ndikiharirie aca akone ciana thutha ni sawa cia moko inya aca muhu wa goita kioro mai wa goita kirathi ndina cio ciothe ore ndiriro ni ndukamake mahithia mayari ndakuria ni makwa ona ni njugire ni gukiria muthuri wa miaka ĩno ona ndenda gukirio rucini na njoro wa baka hore nyina wa ciana na hore gicohi kahora mutumia wa James gahorera mofe agutire mundu itahorire hakuo CS na hore ginya kero wa oje na muri atiriri ni wina kuria membre tabatere ya rugongo igwe kana mutukabu ya kanitha ya ndakurire atiriri tukoragwo turi ritu thiini wa thi yes nie na Putin turutaga wira utuko muthenya twakoma riu no ni urakorwo githukia order riu ni hatire handu hititie aca tonjagirwo korwo tuko wira ubange we unjethage utuko ndukanjaga ona thaa kenda oro muthenya ni tugutangana we are going to go at your pace no tutigutangana muno niguthimmenyerete ni ukunyita momentum ndukamake uhiana atia ndi mwega Ngai ni akumenyereire wega muno na nditukwendete muno thank you wetereirwo riu nginya andu athikiririe nao ni magaga patience makauga tutatuma salamu kwani amekuja kama konokono wacha ni withdraw akona mafuta Geithio Juma nyajie geithio ogeithio ati kwani alikula fea na yule wa crash ule kuni crash wako hapa wakilia makrash wote wale wa dental formula we are here waiting we are waiting une message maragwita God himself he has landed man of wisdom na niguo magwikitie mahiga message amasalimiwe feasibility du makiria so nitudireire ko fly feasibility was not clear before you took off don't worry then also landing we had issues kumana freight could take up place tugeka kirio hara tokoradi kumana thina karibu sana ndukamake ndi haha karibu njira ukwenda atia ri ndenda ugeithie muthikiriria tucoke hare ha depression tuoerere entitlement turore magesha macio thank you very good muthikiriria ndakugeithia na wega muno ndu wa wendo cio wanyu ukaragwo naguo muingi hari wa kirumba hari show ino oro na hari nie mwene tondu wa kawaida ni kwagiriire undu ucio thigithanio na rwimbo ruhurwo na gutuke no gwetererwo kuu ni kwa magegania muno yes maundu ta maya nimo matumaga mundu aigua emwendeku ni appreciated so ndikire haha nigetha tutindike mwaro true thank you karibu asante twari haria depression uria rehete magesha na tugithie riu tukiuga tukwanjiriria entitlement na niki gitumaga mundu agie na entitlement na entitlement ri ni kuga atia hau niho twari twanjiririe
Horo cio wothe ri tukwambiriria hanene hanini. Very good. Ngai ne guteithie tutengatengere. Hatire thina. Hinde sorry mundu aciarwo rather I don't know how to put it. No njuge thina ucio ri wambagiriria mundu aciarwo na factory ithondekagwo itagwo uriri. Uriri ni factory. No waje guthekerera na ni factory imwe ungicirio horo wayo na njira nditu ri no ikumakie muno. Yes. Tondu nio yumite maundu mara mothe wonaga maundu mau mothe mambirio riri maundu mega mageca mambirio riri koguo mundu ta Morage ni mundu participate ta andu harena muno. Yes. Gutuma guku thi kugia andu aingi ega na oru tondu ni uthondekaga mariri. Yes. Hindi ria gwakinyirira andu matonya kundu kuu gukoragwo riri mari riri na mahinga murango na maconfirm ne weri turi ti mind cia andu aingi ciuragia niki turenda gwika uhoro-ini uria ungiuma haha niki kingiuma ho na nikio twi haha nigetha tumere nigetha na aria marabanga uhiki mabange makimenyaga na aria ona ti uhiki marabanga no guthi kunyihia muthenya na gikeno-ini kiu makinyihia muthenya keo kurehe undu ungi. Yes. Tondu kuria ithako riambagiririo ni andu agima uguo magithakaga mari andu agima mena nguo no ithako riri haria riri thire makoro matari. Yes. No ithako na andu agima maje mena nguo no makirikia matiri na imwe ni ciagaga imwe ni tuika ni yarigika ithire ku igaethwo rigitie karibaribo nginya runguru ri gwetha imwe tondu ithako-ini ri ingi ni ciumaga na mituki ona ingi ni irutagwo ni andu angi mena haraka na ujuzi ta mari mekira haraka ri nayo totari mundu mekuhungura bra mkoja mahinguraga na guoko kumwe no mwikeri ni nginya garure ambe agarure ahinga arutere mbere no ari ithe witu ni ateithie no guoko tu gwe ikagio guoko kaigwa koho ni hakohoka yothe na ni kumwe na ni kindu atari ahuthira riu hindi ro korwo no amenye muoroto uria ena guo ri no ambeco kihakiri thutha undu uria ungiuma haha ari ni uriku. Yes. No wetha ngwira itumi kiu tatara Osama bin Laden. Yes. No guciarwa ciarite mama ni muriri ma na ni we fiu muthuri cio ngerwe ri atiga atwika agikahuruka na ito iria atigire wenzake ona umuthi thigari cito itikomaga. True. Cirogo kumihaka-ini ni undu wa mundu umwe wathire uriri muthenya umwe akigagathurwo bra na guoko kumwe Ngai kuma hau ri na ithu acio andu aya maguthaga iveti guku uthiite guo na bara ukaigua kibeti giaku buthu tamaka na mundu ucio agatengera muno na side mira cia ngari mataimite na guku rungu rwa mai tikwenjwo menjirwo tigukunuka ni uriri. Yes. Na hau niho maundu mothe moru na mega mambagia wira uria munene wa mundu witagwo mutungatiri rutani kana ta bishop munene ni twana tu hindi ria twaingira nda mutumia arikia kumenya ni kaingira o hindi iyo gatanajia gwikirwo program cia ugoma ici tanajia ku program totaru no na machine cirutaga wira nacio haha githe tutikimiraga tumiguraga gikebege uguo fundi nake agoka fundi kana mundu uhigireire horo cio ta sweet master kikira tomu kirenda wera ugeta sweet master Tarege. Tagadeke wito Sweet master. Akora ena uhigireru wa gugwikirira softwares iria we urenda kuhuthagira. True. Na
indo iria njikire haha no cireme kuhuthirwo ni kindu kingi. Yes. Tondu iprogrametwo purposely for this program. 100%. Yes. Riu mundu muru angiuka utuku mutari kuo amwikirire nyamu cia mathabu haha amwikirire nyamu cia software cia gwika mathabu na gicaina ri ungiuka rucini ndungiruta wira tondu ndona we ndungimenya niki ureka. Yes. This is now the confusion yambagia kuma iciariro mwanenda enda. That's where muthondekanirie na mumbanirie wambagia gukira nigetha kakana gaka kathigatuika kairitu gaka gakatuika kahi matuikagira nda. Enda wone factory iyo process iyo ya gutuika ndari ni hari kindu gitagwo kiongo. Kiongo kikoragwo mwana aciaragwo tita ndwara iria twetagirira ikauma mutu ukoragwo ho. No cio ndo agukumenyithia no gwati munene muno tondu giki ti kirimu gia ciarwo tugithoma psychology twiragwo ati it's not a blank slate. Ti blank slate ti kindu gitari ho kina kindu kiongo no gitikia kina kindu ri tarora kana nginya ka wiki igiri ni karumaga nyina nyondo ati ni karakara karuma mundu tocio akinyitie kurakara hau na kamenyeno niyo nyondo ndangiruma ikai kana gurukira kara arumwa nyondo tawicirio guo. Can you imagine? This can now start opening your mind kuria tugathie nginya tugie na entitlement. Mwana ucio tondu na ciro muti kuri maundu makoma programetwo mange mimo twitaga ma kingai mange makarehwo ni genes cia kureumite na maundu mange ma ngoma mekuingirira urio ndeo tondu ringi wa magokona mari witikiti na mari wikaga na mari witikagia mwana ore ne jako program aciarwo auma riu nda nyina na no igwa kiongo ti empty kiongo kina hakiri na hakiri ici ni progressed ni program kiria citareka no wira citanjitie kuruta ungioneka na maitho no wira ni iraruta tondu witiki ni irutaga ri kana kau ni kamenyaga nyina na gakamenya ni mama na gakarega mugeni na kamenya atia ati uti mami na uyu mugeni nginya moko ona kaigirira moko guo ni maigwa gikarira na kona nyina gaketia nyondo tomo tuko twena kana gacira ko defiant kana gatari katara cooperate na hana ona uturu hindu cooperate ni defiant kabisa na ya gutura kahana nona hida matatu micuki ugite cikiro mukurura ni kuri andu maregire kuri andu makomana uguo ti cooperative na mwana ucio gwire wa kirubo kiciaro menye wi thina ini muno tondu kana gaka defiant re gakoragwo gathuire indo nyingi muno tondu nginya thibitari ra gaciarirwo ne kana kena gati kwina utheri muingi gakarira muno nginya karira utoro ndumaini ndu twana turaragio na toci tondu rira muri horia no gakurira ni gathuire nduma ni karigwo karatuire ku na nigoka kwajia gutugia gwenda kuronyita makomere compliant na defiant kwi kana kega muno ona gatire mundu gatendete yasona woka nege guthaka na guthakia njwire yaku no karegere hari tondu wi muiru kana wi mweru no keka ngike haria karacaria uria kangithukia cai ucio ndenda gwikirirwo na nginya gatui kwaria no karacora cai uria kangiugutha Mane magesa. Ndakuri magesa twara maruti yara ihumono. Nagagaita. Na ona ngema toire irema. Ukoragie ne kigo cinire guoko wa kiruba. Ugae bebe to pore gwe muthaka ne kiguoko. Koge gukuri ndaheire. Mami ajero ndia nine ta mieri ena. Ugikatia. Orede no aguru kumenya mundu urahe wa mieri ena. Ungemoiga kwa kumwaka. Leo kora ucinete riwe. Kwa nesi neta mwana. We burnt forest. We burnt forest. Leuri. Agithiko ni na mwaka na mieri 8 ri. Ni ambagiriria kindu gitagwo kuuni na guthondeka kindu gitagwo territorial behavior. Mundu ucio ni ajia kugia when we talk of territorial behavior ni mundu ajia ku own either area kana kindu
uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ anjia kũmenya nguo yakwa burana yakwa ũrĩrĩ wakwa na angĩkora kana kangĩ na kĩndũ kĩu nĩ egũgatunya na negene gĩkombe gĩakwa mũndũ anjia kũ-own indo at that early age nguo yakwa ũrĩrĩ wakwa no na hahingira kiugo kwa tondũ kwa nĩko ũrĩrĩ wakwa kwa nĩko kwa nĩko kwa tarĩu we wĩ kwa tha ĩyo nĩ yakwa nĩ yakwa nĩwe thĩinĩ wa thiorĩ ĩno rĩ kwa nĩ baby top rĩu ona ni haha rĩ maĩ maya ndoko rĩu no nĩ makwa nĩ makwa maya ndaheo nĩ Tracy Tracy nĩ Stacy ndeithagie matikorwo marathi nĩ Stacy sawa tu tũrakwa sawa honore sweet master ukiuga atĩ Odare maitũ na no mũthĩ mũtinana mũndũ ũreha cabaci arehe mutha witũ arabuata proceeding kũrĩa haya arĩrehe rĩu rĩ anjĩrĩria kũgĩa na kwa ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũru mũno ũngĩaga gũkorwo wĩna mũciari ũramũguide already theory ya entitlement nĩ yanjĩtie true gũcia karĩa twarehana nawe nĩ ndanyita twĩ hamwe no nakwa no ngũhe paper nginya hau no wĩke I will tick good atia kũgĩa na entitlement anjĩrĩrie na tũindo tũnini mũno angĩaga kuonio nĩ mũciari gũtirĩ kĩndũ gĩaku gũkũ na aciari arĩa manyitaga mwana akĩrĩrĩra gĩkombe akahũrwo na akĩrwo gũtirĩ gĩkombe gĩaku gũkũ gũtirĩ mũbira waku gũkũ atĩ ndekũrĩa irio tondũ ndanekĩrĩrwo thani yake atĩ arĩre nginya aite nginya erwo ndũgĩcokeria mwana thani yake cionoranio ndanona twana tũgĩtunya mũgeni irio tondũ nekĩrirwo thani yake you see haha ingĩra ũguo rĩu mũndũ akũra ahoro ũthiĩ ũgĩkũranagia nake ũgĩthegeaga nginya agatuĩka mũndũ mũgima tawe watuĩka mũndũ mũgima wĩna indo ciĩtagwo kwa haha ũronera kwarĩ nĩho wonagĩra ciene na nĩgetha ituĩke cia kwarĩ nĩ ũgwetha methodi ya gũciruta kwene nĩgetha ituĩke ciaku kĩndũ kĩa mbere indo icio ciothe wonaga gũkũ itiarĩ citũ cia Ngai no nĩ Ngai ũtũmaga gĩtuĩke gĩakwa agakũhe rĩu andũ arĩa marigwo nĩ njĩra ya gwetha ciao na gwetha na thithino na kwĩĩtĩkĩra manjagia rĩu kũũni ciene nguo ĩyo ĩna wa kĩrumba yagĩrĩko yakwa ndĩmwagĩrĩire ewe ona kwĩ mũndũ andũ acio makũrire me mwena wakwa mũno rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩene mendete in a way gũtirĩ kĩndũ kĩene mendete kĩna mwene mangĩkĩenda gĩkĩao ũngĩruta tarĩu wĩ mũcongi piũ wĩ piũ no ngĩnengeraga kuo kau ndwarĩre senatary gagũkorwo gekega mũno nona njuire wĩkĩrĩte ndĩrenda gũkorwo uma haha nja wone andũ magũkuona wĩ mũcongi ĩbatiĩ gũkorwo ĩna senata gũkorwo ĩna senata ogero njuire ruto yo nyinoke nayo kwagĩrĩire nĩ njega ina mũtumia waku nĩ njega ina mũtumia wakwa now you say this spirit nĩyo ĩtũmaga andũ magakinya kũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ kũmĩkũria you know it's like feeding kũmĩrĩmĩra kũmĩkũria ĩnenehe ĩmachue ĩkinye kĩndũ nakĩo gĩa gũciara nonyita Jacob ugire atĩrĩrĩ mehia nĩ kĩirĩtu na no nyende bicho mũtheka no ndoragĩra andũ hau mehia nĩ kĩirĩtu na niĩ nĩndĩgĩta kĩirĩtu tondũ kĩirĩtu kĩũru atĩ na kĩanene harĩ nĩ kĩgĩaga ihu atĩ nĩ ihu rĩrĩa kĩgĩaga rĩ rĩtagwo gĩkuũ tarora chain ĩyo na tondũ niĩ nĩnyendete gũthomithia kĩndũ kĩna mũtaratara nĩ ndoraga ũhoro ũcio mũno atĩ mehia nĩ kĩirĩtu biblia ĩta kairĩtu atĩ no kaneneha unyita hahe kaneneha uguko gatianenehire ri gatingĩatuĩkire Osama gatingĩatuĩkire gagũtega gũkũ bara gatingĩatuĩkire gakũhe arũme mũcere gatingĩatuĩkire gakũragana gatingĩatuĩkire gacirio gatingĩatuĩkire mũrogi tondũ harĩa hagĩrĩire nĩ harĩa mũciari na mwarimũ na mũhunjia magĩrĩire gũkahĩta gakineneha haha kambĩrĩria kũgĩa kwa meciria mau ma kwa
ndakura marehaga territorial behavior. You behave now owning a territory. You start owning things for yourself. It is not yours. And it is not yours. New haha niho haka develop meciria mate ona iria ciene ri cibati gukorwo ci ciakwa nĩcibatiĩ gukorwo ci ciakwa na tondũ ibatiĩ gukorwo ci ciakwa ri no ndĩcitunyane hau niho aici maumaga no ndĩcitunyane tondũ nona mbara no ĩtũragĩra rwagĩrwo nĩ gĩkũyũ gitũ ya mĩhaka ũkoraga mararũĩra icembe rĩmwe icembe tu icembe rimwe kuhuria guo icembe rimwe tu ri igakorwo iri bara nene muno ati nĩ mararimire no moragane ti no moragane they have killed each other ararimire gwakwa ararimire gwakwa ndironire huritie mugunda gwakwa na kuureta gwaku urate gwakwa icembe rimwe no gatuma oigwa mundu na horo icembe ria mutwe kana megwa cipu kana ugakora family iyo ndikaraniria nginya tene tondu kairitu karia ndakura getagwo mehia ni gukuraga gakaneneha undu nginya kangiciara na he kiuria ngukuria twarikia kuhona hau muthe ni honire ni jakubu aritie